Wa wadi ya shiga niwe kiroga dhuku ni atuaridhete na abire mihango yake ya kukadhika matawa itora inirere ni kukutaidhiri ya hare mihango ya oro mudhenya gishigo inigiki hatare na mihega. Akiari ya nadeki ya mohoro kiroga au gete ginyagia awaki wa farafara ya gudhie kana noi gudhie na abire farafara ini ya kagisha oho akimeneriria aria makoreto makira mwene kadara dhia fara eno utigana nayo mwigi wage shigo giki dogitige tuona dhuda makiuga matawa mayani mekumateithiriria makiria hari kutwarithia na abire fiashara shiao hatari na mihiga oyothe. Mwadiku ito masharia wake foi ni aratariria goku ni itura rya kagisha thina washika na twatida tuyithuruka guku tondu hari mbeca citu cia development cia shika ward ni twekirite mbeca cia repairs ya matawa nigetha kuria guothe matawa mathiite mahore taru guku kagisha kungiaga tawa ni kugiaga nduma muno na noguo insecurity nenehaga na on top ya repairs guku ni turongerera very many places taru hari kanitha-ini uria wa Anglican na kanitha uyu ungi uri ha wa independent na kundu kungita mirongo iri thiini wa ciinga tuthiite turikirite matawa riu tukinyitie almost 50 places kuria tukoretwo tuthiite twikirite matawa koguo maendereo mathii tuthiite turorete uguo na tureka nyamu itagwo sport graveling turore kuria kwina marima muno tugathii turorete muno kuu guothe na still na bara ĩrĩ haha ona ũkorwo ĩyo ndĩkĩrĩ ya county government president nĩ okire gũkũ na akiuga barabara ĩyo na iria ingĩ irĩ gũkũ thĩinĩ wa cingata ĩrĩa ya harĩa mairo cithondekwo contractor mathondeke na rĩu nĩ ũkuona atĩ tũrona andũ maroka haha makambia kweheria macini iria irĩ barabara na niĩ ndiĩ nĩũmahete rũtha njuĩre andũ ũndũ ũmwe president mũndũ enda kũmũcambia kana ende gũkararania nake ndakũmũkararĩria cinga kũrĩa president ũgire bara ĩno nĩ gwaku na andũ acingo ũguo nĩguo metereire ũguo nĩguo gũgũthiĩ na mbere gũtwĩra atĩ matawa maitũ nĩ magũkorwo makĩona na atwĩra atĩ kũringana na ũrĩa aramenya atĩ security nĩ ĩgũkorwo ĩ very tight gũkũ mwena wa cinga na atwĩra wega atĩ matawa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ magũkorwo magĩkĩona tũkahoya atĩ MCA witũ nĩ aratũsupport na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ wa mbere tũhoe tuge atĩ matawa nĩ kĩndũ gĩa bata mũtũrĩre-inĩ witũ na nĩ matawa nĩ kĩndũ gĩa bata thĩinĩ wa cinga tondũ rĩrĩa twĩna matawa gũkũ nĩ tũramenya wega atĩ security ĩ sawa ũndũ ũngĩ aria nĩ ũndũ wĩgiĩ barabara ĩno ĩrakwo barabara ĩno ĩrakwo kuma Cairo gũka Mũirũngi Kagisha nginya Chingadam na Kariki tuge nĩ tuonete matinga makĩenda gũthamio na ũndũ ũcio tũkĩregana naguo na tũkiuga atĩ tondũ mũtongoria witũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Ruto nĩ okire gũkũ na akiuga barabara ĩno itũ nĩ gwakwo na tũkiuga angĩkorwo barabara nĩ gwakwo rĩ tũtingĩtĩkĩra kuona matinga magĩthamio tũtamenyete gĩtũmi kĩiganĩru gĩa gũtũma matinga maya mathamio magũtũteithia andũ arĩa mena biacara gũkũ ta andũ atumia arĩa makeraga nyeni gũkũ ũmenye mahingaga tene nĩ ũndũ wa nduma macokio nĩ marĩrutaga wĩra na ũtukũ ũrĩa tũirũkaga ũtukũ gũkũ tũtikanarĩmbĩrwo na riboti ĩyo.